handu-ini ha Njoroge wa Githiji uria waimagara ebara arorete mathiko kuria na Rumoro. Ni wega ngiamukira Dr. Juliet Kimemia niwe twinake guku studio. Adokia bu muti kurigwo niwe ari waziri wanyu wa farafara. Oho anakorwo ari murutani wa university ategerete thirikari-ini. Oho Dr. Juliet Kimemia niwe wari mutongoria wa mawaziri mothe ma thirikari cia county hindi iria ari CEC wa farafara kuria county-ini ya Kiambu. Ni mutumia mutongoria, ni mutumia muteti, anarugama giti gia senator thini wa county ya Kiambu, na umuthi uyu arajira arutaga wira ari ta organizing secretary wa kiama kiria kiarwiriire wiyathi wa Kenya nikio gitagwo Kenya African National Union, chama cha KANU. Dr. Juliet Kimemia, karibu sana geithika ruchine. Asante sana. Ni thengio muno Kamau. And happy new year. Happy new year. Tondu tutikionanite face to face. Niguo. No tukionanaga o rucine tondu ni ungenagia ni undu uria utwarithagia tabarire ino. Thengio muno. Ndakena ni undu wawe kuona ni njagiriire ni guka rucine ruo muthi. Niguo. Tutirigite gukorwo na mutumia thini wa studio. Niguo. Na nigikeno tugikwamukira na ithui. Amen. Ukoretwo hana atia? Ngoretwo ndi mwega muno. Niguo. Na ni ndiracokeria Ngai ngatho ni undu wa mwaka ucio urari muritu muno kuri andu othe na gutumenyerera na andu aria marahotire ku affectwo ni murimu wa corona turahota kunyitanirira aria mahurukite ire Ngai amahurukie wega no mwaka uyu ni mwaka wa irathimo niguo ni wa restoration niguo niguo restoration ni kuga gucokerio kendo na kingi kana ni mwaka wa kirathimo niguo kiria giothe kirareirwo ni nguhaci ya corona o mundu wothe Ngai ni akumucokeria double niguo uria kire hindi ya Israeli he mundu etagwo nyonaga thimu yakwa turukore kinjira etagwo Kim wa Gikandi Kim wa Gikandi koragwo kuria bypass rimwe ni tukararanagia nake na SMS iria tumaga no ino ni atuma njega ajira ngugeithia muno we cross neighbor kuria mucie mukurete hamwe as one family kuma mwiciana TV ya mbere we kwirorera eroreire TV kwanyu 1987 geta ka Great Wall ati mamu anyu ari mwarimu wa primary na my father mwarimu wa primary we mwana wa arimu my father ari socioni wa Naikuru unfortunately ni ahurukire miaka 34 mithiru na niwe wabundithirio tete no siasa cia arimu ne njorugo kira siasa cia kiria ari mwana wa mwarimu na mwarimu uri aginyoge agitwikire doctor. I tell you that was my father's dream. Nego ni atuire muno ni endaga muno andu mathome na andu ari othe athomithirie tondu ni akiri na following nene muno ni mamuririkanaga hindira wari university wathomithagia kene kwa arutanaga nuonaga andu aria warutaga dina PhD entrepreneurship kuma kuria Jomo Kenyatta University. Congrats. Na noyo ndathomithagia de university. On top of that ni ndathomithagia leadership and governance. Koguo ni thomithetie ateti aingi muno. Ona ira ndirari macakaya kuria kwa mheshimiwa wa Kapi na wa Kapi ali murutwo wakwa kule na ndirarutire ushuhuda wake uria muthuri ucio ara endete guthoma kabere-ini ni gwakiri na mathina maingi andu matiahotete guthoma no wa Kapi riria ingirire Jomo Kenyatta kianjia certificate muthenya wakwa wa graduation ya PhD wa Kapi graduate na kindu getagwo executive masters riu ni turatuire twendanite muno na tukomaniriria na Ngai ahe andu ajuja umiriru na muige handu hega aria igaga andu ari endete amuhurukia hau wagwa uthomithitio teti ugathomithia teti maundu ma utongoria maundu ma governance uteti na entrepreneurship uteti ni ki Dr. Juliet uteti ni
riu anjuria na gikungu gucokeria ni githungu ore cokia ni tokugeria gutaura ni siasa kana ni politics na politics gwe kindu gitagwo policy policy ni tuge ni ta kibara kiria gitwarithagia uthii wa nambere wa bururi na gikoragwo gitwarithio ni politics koguo uteti ni kindu kia bata to begin with yani uteti guo mundu atetagira ke niki gitetagwo niki ko gigethwo ni ateti uteti ni utongoria na ungirora ona kirikaniro ri ciana cia Israeli ni ciakinyire handu cikiuga ni tukwenda kugia na kinyi tondu ni undu koragwo wathitwo ni Ngai ati oitura o bururi ni wagirwo ni gukorwo na andu maratongoria andu macaguritwo ni andu na andu marerutira kurutira andu aya wira through kumatongoria good andu ni makiumiraga ingi na mithemba itiganite ona ewa no imira riu mutongoria mwega angimenyo atia ni ndita Kamau ndita Wanjiku ndita mwananchi wa kawaida ingirora atia mundu njuge no uyu ni muiganu kundugamirira utongoria Kamau ngwiciria ukoragwo wi thakame-ini ungirora tariu ingiheana mfano nani kuma de primary dari prefect githie secondary gituika prefect dathi university ngiingira iria cietagwo university politics student politics dari student leader matura-ini ngicagurwo utuika munene wa kanyumba 10 ka neighborhood ngicagurwo ni kanitha ngituika CRD wa CWA ngicagurwo ni archdiocese ya Nairobi ngituika CRD wa mbere wa Bia county igiri Kamau kugu ndanathie ngekora Catholic Women Association I am the first finance chair na project ya Catholic Women ile na kuria Mangu is my baby nginya kumifatithia rito okay tondu ni ndaikaragira gite hindi riria twa decide ni tugwaka cukuru na twakire cukuru iyo ni undu wa kurora masirahi ma boy child neguo tukiuga tugwaka cukuru ya Catholic ya anake tondu anake cukuru nyingi ona iria ciakoragwo cia mixed tene cia facire out cikeheria anake cigetigwo na toiretu tukiona tatumia ni twagirirwo ni ku support na twina cukuru nene muno na kuria Mangu na no nyende mundu wothe urerorera na wina mwanake form 1 kana urenda guthi form 1 arore hau good thank you na ngaguthoma ni kwega especially he mutumia Orona kaikaire wega ndirona kata de wa miaka 52 acha orona kayani ne ndete ngurai no watura miaka yaku no ni ngenaga tondu wa Ngai kunginyia miaka iyo na andu aingi manjiraga ndihuana guthoma ni kwega ni orona kawi mind ni ikaraga iriri ichambukite wega riu riri wari CC wa barabara Kiambu gucoka ukiuma gwathire atia na he undu wirahagira wakiri andu a Kiambu hende ni ngenaga muno tondu ona riria ndethaga kura cia senatari ni ndagithiuruka muno ngathomithia andu kamera wira wa senator ni kugaira county kigina na mwanjagura ni ndiriroraga masirahi ma county wega riu rira Ngai andeithirie ngiona wira wa CC ni ndacokeirie Ngai ngatho muno na wira uyu ndaheirwo ni thirikari ya Waititu na thirikari ya Nyoro tondu Waititu ari governor na Nyoro ari deputy governor na wira uyu ndaheirwo tondu wa support iria ndamaheire hindi no ma campaignaga tondu ni hakinyire handu makiona ni marenda uteithio wa kiama giakwa gia KANU
tondu ndakirugama kaunti yothe na ndiakiri hote kama witu ndakirugama na Njogo na andu ndio baugaga ni tuko pamoja riu ni hakinyire handu tukidecide uthondeka coalition ona coalition ino urona riu irakinyire kuria senate kanwiro ya uongoziri gwiciria yanjirie Kiambu so riu riria twarutithanirie wira hindi ya uchaguzi na governor na deputy wake na makiingira ni twakinegotiatire niguo na wira unfortunately ndiakionire wira hindi yo tondu hatiakire na vacancy na makigaite iti ciothe riria vacancy yonekire ya mbere it was on record ati nie ndie go consider tondu wa support iria da maheire makiingira ku riu bahati baya vacancy yonekire waziri umwe afutwo na ni waziri wari murata wa deputy governor uria wari waziri wa health tondu ndandikirwo ndi waziri wa health uhoro ucio ni wa giturire deputy governor muno hindi yo no thaici ni his excellency governor na riria agitwikire governor akifuta na agicokia uria wafutitwo na agigitikira tondu uguo niguo gugithiaga no kona ni no guingiekire so ndigikoragwo na uru na ndiuga ni political appointment do akuri undu cio no rifu mukiri undu na nyoro ona ni twirigaine na tugatheka na tu kanyuanira gasai tukiri uthu neguo good ona uthu ti mwega uthu ni muru riri we chair wa CECs othe Kenya riu ni kwendekithitio ni riboti ya BBI ati MCAs no matuikage CEC ndikana rendekithia riu ni riega kana ti riega wewe na experience hiyo ni riega ni riega tondu kaingi MCAs mekuria matura-ini CEC aruta wira ni gutuikaga MCAs nio maruta wira koguo it's only right that makorwo makiuma CECs amwe makorwo makiuma kuria assembly ni undu wa ownership ya projects kuria mashinani and again ni undu wa kuhetukia executive ne ruta wira muingi muno wa guthondekithia bills na policies na regulations na rimwe ni turathiaga tukahuana tutaragucania muno na MCAs rimwe ukona ta marato samoni kuria assembly mena kiuru na ithui mena maruru na rimwe makahana ta marato haras ta mawaziri tondu tutirelewana so iyo proposal gwiciria ni guteithiriria decision making riu gutua matua na ihenya na uhusiano mwega gatagati ka executive na MCAs ongirora ri tondu ni undu kiriho ona ni kuria ritwa ati MCAs makoro na degree ndi kana rendekithia riu riri ho kundu kwingi MCAs ti athomu na sorry angikoya MCA muthomu ni uigua kungianga ona ndarota kwiyerethera riu acokete aneyo tuge ni aneyo wizara ya finance nyanegirwo industrialization nyanegirwo no cio na wizara icio mune cine yana gukure gucoka hotete na mundu uyu ndari na githomo kiu ndari na ugi ucio kana guthiaga atia ngocia kindu kiria muhimu ni mundu akirugama ri atie watho okorwo ndari na degree ni athome tondu endo aigua ni ndirathomithagia wakapi ni degree arethaga no akigirire ke mukuru koguo ri universities ciothe ri ciina provisions icio ni important tondu thaici population area twinayo Kenya 70% ni miaka 40 guikuruka riu mundu wa miaka 40 utari muthomu utari na degree ri gwiciria hena gathina ona ti possible ona na kuria turukana thaici ciana ni cietikirire guthoma naguo so aya acio ragweta ri ni MCAs are
akuru na ni matigire population area nyingi itongorie ne mainuke haya ne megukuhura yuthie no turatigira no bara no gutukurana ni uronire Nyandarua ni wonaga Nairobi no ria ithiaga tigana ni kuhorere ne tuge bara na thayuri sitwaranaga hamwe no ngirora kiria kiratuma aingi matukuraniri koragwo ci very personal maundu matakonie muingi maundu ma kibinafsi nikio gituma andu matukuranira tubiacara twao na tuwirano to ono ria twakionire haria Osoro na uria ne muirano tondu acio no be ujithi ni rika rimwe koguo ri experience area nene ne positive ati andu aya young ni andu very ni andu creative mena uge muingi muno na mena rugari muingi a lot of energy koguo magigaidwo wega na mathome mawathori ni makuhota gwikatiri ni makuhota gutongoria tondu ni mo interest ciao warora ri mutumia igeto hathini wotongoria bururi-ini uyu ni tuge leadership ya atumia ri tariu irari sorry ngurenge hanini irade ona mucemani urari State House watongoria parties dona Musalia Mudavadi Gideon Moi wake amakianyu gia KANU Kalonzo Musyoka wa Wiper Raila Odinga wa ODM Moses Wetangula wa Ford Kenya na mutumia omwe tu Charity Ngilu wake amakianaga kogo no onawe horosi ni ura kuingirire hari ndero rera bicio deuri atumia meha riu ri ugo niguo kuri na riu bicio yoronire ri because that is ni office ya Kenya niguo kuhuana nginya mashinani atumia ni 1 out of 9 wa political leadership no rĩngĩ ũngĩthiĩ in the business world no kwatumia nĩ oingĩ gũkĩra arũme no thaici atumia nĩ twĩyũkĩrĩirie kũingĩra in public public leadership na kwĩrutĩra atumia nĩ mathiĩte merutĩire tondũ rĩu ona ũngĩrora bunge kuma 2008 kwari atumia 22 peke yake 2013 magikinya I think 80 riu me hakuhi igana no na riu ne tuthiete tukurite 2013 gutiari governor no mwe mutumia senator no mwe mutumia out of governor atandatu aria mari defeini atumia nuthu ni monire koguo atumia mangirutira kurugamari no mone itici ne muhitukagira moritu we ni urugamite Kiambu ne muhitukagira kana ground ko huthu kuri inyu editu yani gukoragwo gukoragwo kuritu no muhaka mundu akorwo na kagothi karia getagwo komu piu thick skin tondu support ya mutumia kuona andu marago support ri mutumia aruta wira 3 times ukira mundurume especially kuingira siasa-ini so nike kuritoga nike why ni society uri hana ndiretikirite muno utongoria wa atumia no kindu kiria kirateithirie muno ni katiba ino ya 2010 riria yaugire o county no muhaka andu othe macagure mutumia omwe igwathie Ramu kwena mutumia mubunge wa Ramu undu utari wonekana wathie Turukana undu utari wonekana kwena mutumia muturukana no gwito Nyandarua gutire gutikiri niki mutumia women rep etigwo ndirauga so kuetagwo kaundu kau ri ni kahotire ku break kaundu gaka getagwo ga stereotype ni kina Gikuyu significantly tondu riu andu mashinani athuri macamania mutumia wa gwitu uria ukoragwo kuria bunge ni arokite conversation ni kianjia gucenjia na nikio wonire atumia aingi marugama MPs tiga riu ni challenges cia gukorwo na party iria tari popular
kana challenges cia kuremwo ni ku finance nominations neguo ni kugira ina atumia ingi na this time ni makuongerereka ni undu wa ona proposals iria cia BBI ne tugoka hau no ni ndero ngugeithie muno ne mundu etagwo JK wa Mebule thengi muno JK wa Mebule ndageithika JK na MC Shege wa Maura wa Ngara MC Shege Maura akiwa Ngara na watch Noro TV asante sana mheshimiwa Shege Maura wa Ngara asante mheshimiwa ni tuona bado Kenya kurona thina uyu wa nigwetagwo gender 2/3 gender rule nikuhonio atia proposals iria ciehori na kama reke ngwire ni ndiraigua ngenete tondu kuma 2012 ni twathondekete network itagwo National Gender Sector Working Group na ndari member wayo 2012 riria gwagitwikire githurano ni gigwikwo na katiba njeru na gugitwika no nginya 2/3 gender rule observe katiba-ini dari one of the atumia aria twathire high court weather interpretation na Supreme Court igikiheana directives ati parliament ikare ne create formula na tukiajia ku engage parliament ya bere na korona mari na wendo ona deganini remeri tandatu twari na a lot of support kuma bunge aheshimiwa mari fata muno kuona 2/3 ni area rise in the National Assembly todo ni yake rise to kuria county assembly ni dirikanaga mundu ta the late Ken Okoth are very supportive Kaluma mheshimiwa wa Nagukundhiwa wetagwo Agostino Neto nio mari kamiti yo yakiria na waigajo wale wao Loitoktok waigajo wa Joroko wakiri wa igajo mundu mwega muno mari kamiti-ini yo na ni matu supportire muno as women leaders no watu na of course magitwarira Duale agithondeka bill na proposal ito ya mbere yari kiria gitumite county assembly realize itagwo article 177 mamikire hau ha National Assembly lifting nigo tugaga lifting of article 177 yo niyo yari proposal ya Duale 1 na Duale yake mobilize muno todo nake ari very supportive no ndirakwira to lift that no muhaka magia koliwa me abunge 233 ukona athuri ni mendete gutuhinyiriria muno riu tondu ni bill irahutia atumia makahepa ari angi ni sai maranywa na hau lobby makageria kuhuipwo magatira deliberately the next debate the next vote magitaima hede ona tutiari Kenya twari delegation iri thiaga kuria New York ya kwi mucamanio tuthiaga o mwaka in March wetagwo Commission on Status of Women magitaima andu aria matari na wendi mwega ku bunge-ini magitaima riria tutari kuo makiuga ati ona atumia ri nio mareka atia ati neo marehura ndio sisi lebariri neo wari tiarinde wake wopa so ni hakoretwo na kaudu deliberate ndiki na gikuyu kwa gwikatia ka ku make sure that 2/3 diraria rise okuria ni undu matendaga matire makorwo na wendo koro ni mendaga ni magi todo na senator Judy Sinjeni onake ni ageretie muno no jiguaga maseneta mahuranire thimu makirana riu atumia na niguo matugire musiri turenda ninge tumongerere guku moke matinde magitugia riu nie gikeno giakwa ni ati proposals iria cieho BBI-ini gutire hindi tugakorwo ati ni guthaitha turathaitha andu moke mavuti tondu BBI iroiga ati nigetha gukenio guo BBI ingenetie muno na ki number 1 no amaya mundu akirora haria interest ciake ciri
ndari part of the committee ile ya propose had have 47 women reps tukoro na 47 senators na ni tondu wa no ega ogo kugite mundu gukorwe muthomu ni ndu mwega ni twekire evaluation ya performance ya the women reps aria mari ho hindi wengi, and unfortunately like 3/4 matiacokire, not ati ni tondu matarutire wira, ni tondu environment yao yari ditu muno, tondu tariu for example Kiambu kuria nyimite hindi yo twari na atumia eri out of 12 na athuri 10 na le women rep wari wa gatatu. Women rep akoragwo tu comfortable athiete Thika kwa Alice kana athiete kwa Esther, athi guko kungi ukaigua kwe nguni citumirwo cimugiririe, you know, tondu she's an MP na maikaraga in the same house with oyo muthuri oyo mubunge wa sehemu iyo. So ni makoretwo marituheirio muno muturire ni gukorwo ati mutumia uyu ni member of parliament no riu athie senate agukorwo senator, kwoguo ni aguthie Gatundu South, ni aguthie Kiambu, ni aguthie Rari na Jona darehe thina. You know, I'm just using Jona as an example. Tondire mujumbe wa Rari na darehe thina, as opposed to Omothi ati gathoni uge ati ni athie Rari na daugite ni akuhurwo. I'm talking across the board. Atumia ni makoretwo me very uncomfortable na disadvantage ni gukorwo me bunge na abugaya mathie senate. The only competitor oko ni competition ni no senator mundu negwa so BBI ni like atia ni rakiwa hau to that zikoria bunge hena amendment ira proposal ha IBC act ya kuga candidate list shike present one party no mwaka shikoro shieke shimitite the 2/3 gender rule list ya candidate neguo IBC ithondeke ballot papers no ginya deu ona uria direra wa bunge aria meho ni kuhakikisha that kaundu kau ri ni ga specify ati ni kuma constituency level, county level, national level okoni wa kwi na atumia bararugama, but yajie ke constituency level list ya constituency tariu Ruiru kuria nyumite twina ward keda, so list ya constituency returning officer wa constituency agitwara party, political party Jubilee party igitwara nominees aria makaran gakorwo Ruiru na atumia 4 na arume 5 na watho riu niguo uraria haha kwoguo IBC ndigetekira nomination list ya candidate itareke itamitite 2/3 kwoguo ni tukwa achieve ihare ha nominations twiguaga girlfriends ni manominatago ona hau I was also dari frontline to propose IBC act yo toreda ya medori na ni capture wega ni BBI yaugite atiriri maritwa ma nominees either ni top up gender top up ya county assembly kana national government kana senate ineano ni political parties 45 days bere ya githurano deu nekyo ekahingiriria provision yo ri ekahingiriria atumia aria mekinyang'anyiro-ini weka atia kuona chance ya kuingira assembly arafu eka provide riu kaundu kagugauga no ni wewe uga ni ona ni girlfriends ka ni ndo ni toiguaga no ni guthiago aiki anene ne manominatagwo mostly riu uria nyonete ri ni ma sisters ma waheshimiwa ma sisters rege mundu ndaenda gwiconora na gutwara bi kuria kana sister in law sister ya mutumia, you know,
mostly na area supporters a party. Those are the ones that dominate. Girlfriend itikorago itikona kiria no supporters a party ni sawa itigo supporters a party ni sawa area maruteire wira party turorete kurekereria he mundu itagwo Irene Ochieng haya ni uraigwa gikuyu tagwo Anjiko kurata no moya arajira ngugeithia muno na anapenda vile una reason na uri orori uciuria ugicokagia Donald kuma kamune kama sharia onake no gwaruga he mundu ogwa shari hadio kuma ati atumia ni anyumba ai ore wajira ati ndihua na miaka yakwa riko nduire nyumba ndigikihurikite muno na gatambaya no ati ningi na inyo moi mari ru mwacoka na mucie mutiathikaga riu ni mwathire Beijing oi aca nijo nao ni marakenio ni atumia kwirutira atumia athomu atumia makoretwo motongoria-ini wa kanitha atumia me na families cio marerete riu reke ngurekerie hau ha uria Biblia irauga that list ya nominations ri eka produce on IBC kuma andu aria mararike ballot na uria ka nominate ni uria wetagwo the best loser etondo the best loser na ni mutumia that is akorwo gugako gucaguritwo arume ingi no kaidirona ndirona arume magithie gwetha to that gender rule ni no thomithia undu itaro ya the best loser of the gender that is not represented. The IBC neo ekauga atiriri county assembly yake Kiambu tondu muracagurire MCAs tariu thaici ni 59 arume mutumia ni umwe kogo nomination ni nominated thaici county yake Kiambu ni 30 atumia 30 ni atumia 30 riu acio 30 ni best losers aria mararugamite ki kuria ward githurano riu no na maigira assembly tondu mena desire yo ya gutuika atongoria ni makukorwo na miaka 5 ya gwika atia ya kuyaka na kuruta wira haria kuria mashinani guku marahoyaga kura na the next one watachaguliwa ugo Biblia ni jaga I have no problem with it as far as the 2/3 gender rule is concerned negwa dire na thina nayo as far as co-address corruption is concerned tondu ni rahe magego the asset recovery authority negwa haya resho kuma githuraia na kupenda sana negwa jira ne rakena ni uri urachira na Josephine Kiaba arauga tugwetereire muno Juliet chama ya baba chama ya baba na mama we organizing secretary wa kiama gya KANU Kenya ngima Kiambu County chama ya baba na mama Kenya ngima dirashora gutuika kiria focal point ya Mount Kenya region riu ri kiama gya KANU riu atia tondu kwe maundu ndika ne gukurikioria gike matuikaga agikuyu mekirwo ni kiama gya KANU kahuaga ito iria rito wathani wa KANU na muno hende ya Moi no watigira moge ko hatikaine tukirikia kiama gya KANU no kiari hende ya Kenyatta na ndike muragikiuria tondu muthe ndike marakiuria agikorwo kiama ti mundu ri hende ya muthe kiari kiaga exactly koguo ri gutire hende kiama kiri gya thuka no ko mutongoria ucio ri ni akihinyiriirie andu na kaundu kau ni etagwo debatable ni debatable na unomenye mutongoria wa bururi ri no amenya akirugamite ona KANU 2022 na no ria gituthondekeire bururi koguo ri ni tweherie uthio na ni tweherie to propaganda turia tukoretwo tukienezwo kiama gya KANU thaici ni ndirera andu ni the party to watch tondu no kio tu gitari kiama kia mundu aici ingi ciothe ihuanaga tari briefcase no kiama gya KANU ni kiama na muthingi kiama gya KANU ni kiama very rich tariu Kiambu County twi brought 88 KANU ni muete ido na ni urakiona uria tutongoretie wega Senate ni ithu tukora twi majority leader
tondu ntwagitwikire coalition partners na ira ni nyumuraririe kura State House na ni uronire ni ithu turaririe kura State House koguo andu mwiyandikithie ikiama gia KANU na munyone tondu ni organizing secretary na murugame na kiama ki na ni kiama kina indo na ni kiama kina indo na ni kiama gitari ucuke ni muthuri ucio o chairman witu ria araririe akirepresent ginya muthamaki na aga represent ginya baba rugamete au ndogo kejathera chairman ari uka haha onake akiurio ciuria ni ndiri mure chairman Gideon ari uka haha orio ciuria ni andu na akimacokeria riu utanathitana kure ugi ohoro ri ni wageithio muno ni mundu etagwo Kimani wa Gacehe ni wa kuria Mangu ni mweshimiwa na ratuire director wakwa wa transport okorwo ni uri waigua uhoro wa kiwanja kia Makongo twarutire wira nginya Christmas day na muthenya uria twahingurire uguo jamuthika igithira na umenye tutiakionire uguo ndigithuri kindu kio iruo twirire poster muti gutinda muthakite na indo cia muingia na gutiri undu mureka nacio neguo riu uta neguo ndikwenda wambe ugi ohoro tondu Michael Njenga hi no akorwo na kiuria ngikuria Michael Njenga no raingira wona ndathoma mohoro ma thaa 3 na tafarira ya Kimuri na gikorwo ndirahitia ni ndona movement ya athuri koguo ndeyuriria ati umuthe makwariria uhoro wa unduire Michael Njenga agikorwo ni urajigua gwakirwo ati rucine gutirikana ndereti njega muno hau ni ndaigua kiama kia baba na mama ndikana ukirwo serikali ya baba ndio mama ya Kenya ni kiama twakurire tuwi muno na ndakigwa ni maragithii na mbere na ukorwo makicokereria andu wega muno nima rucini rwo muthe tuko tukiariria undu wigie unduire witu na muno ruthiomi rwitu rwa Gikuyu ni ruthiomi rurathie rukiuraga ni ruthiomi rurathie andu ciana iria iraciarwo rugathie rukihagirwo muno turahoya ati rutigukorwo rwi among thiomi iria turerwo ati ciuraga 300 o muthenya twina muthuriti wa cira wa Kivoi rucini ruru na twina muthuri mwandiki mukaru muno mwandiki wa mabuku witagwo Ndegwa wa Mwangi nio tuko tukianiria nao rucini ruru neguo thangi muno othe ni twamona mukigie na ndereti njega na twakorwo na ciuria ni mugutuera ciuria ni tukuya ciuria ciothe thangi muno ucio ni Michael Njenga ni wa tafarira ira iracoka na ndarikia tafarira ya Kimuri Dagitari Juliet Gathoni Kimemia organizing secretary wa KANU party Jogo Digoishi twetagwo KANU fresh ugo horo KANU fresh riu ni ndakena muno ni undu wa kahinda gaka na ni nguhoya unjitage kaingi neguo na ni ndanyita uria wa nduma consider it done die jethe chairman turi murehe haha neguo niguo andu makione atiriri onokorwo noko muthe wake ni ahitirie ri Kadeo Tijuru ne kingpin njega muno riu na ya kuria Rift Valley ndikwenda gwika ndikwenda kurongoreria muno no tikanda njuru ungigwa mutumia rugwa Kadeo Tijuru twina alternative agatikanda njuru thank you na ni nguhoya atiriri atumia merutire kwa wingi kurugama na athuri ma encourage daughters ciao irugame na mother in laws ma encourage sons ciao metikiria atumia meke atia marugame mother in laws muno ni ndamahoya ndinyihitie muno matwitikirie mukarugame itu cia siasa tutige gwika atiriri tutige kukihurwo ni athuri asante thank you muno no uri ukaringe na ringi ni uri ukaga maingi ni ndona ni uracira wega na andu ni marakwenda amen thank you muno ni Dr. Juliet Gathoni Kimemia organizing secretary wa kiama gia KANU kuria Kiambu na no agakirugama niguo arakiuga ni ari ukangaga tukamuria ciuria thank you muno thina wega umukio hanini ngicokereria ndute wira uria urutagwo ni Njoroge wa Githĩnji wa guthoma mohoro ma thaa 3